Wahota gwiciria ni murimi mukenu no indi kiria akuite thiini wake ni kigiriko naruo thutha wa kio giake gia kurima mucere kurira thi. Mwangi ni umwe wa magana ma arimi kuma Mwea aria na tha wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta gwathana mariho ciringi 85 hari kilo ya mucere undu uyu nduri wakinyanira. Twatwarire mucere on December muico-ini na nginya umuthi tutie twariho na ni mucere wa original ti mucoka. Riu ni tuiguaga Uhuru ni aheanire mbeca cia 85 ati andu wakulima mariho no nginya umuthi tutie twariho. Riu tukiuragia kai mbeca cia heano cia kirihirwo ariku na aria matwarite mucere na ni original tutie twariho nginya umuthi. Mwangi ota arimi aria angi oire ngombo kuma bengi niguo gukuria mucere na utho wa marihi ma mucere wake gucerithirio kwa ihinda ria mwaka umwe riu atigitwo agicurania uria kuriha ngombo iria oire. Andu aingi ni marima mena maroni, andu aingi ni marathomithia, andu aingi ni marwaru. Riu ukora mundu ni araboco nginya kwendia kanyamu gake karia wagurite kabere. Angikorwo mbeca cia kuriha arimi ni ciarekereirio, hihi ciagite gukinyira murimi niki? Tumenyithagio kai gwathire atia ugituika mbeca ni twakiheirwo ni tukuriho na itefae na nginya umuthi itiri cioka na tutikira kai cia horokeire karima kariku ona tikwa tukiheagwo information twirwo atiri ni ng'ani warire twimenya tugika tondu riu tugitura nduma-ini. Arimi riu makiru makeni kwaga kwendia mucere wao kuri thirikari no indi mekwenderia na ithei cia andu kiumbe kuria mena uma ni makamukira mbeca ciao. Kabanda mucere wakwa tikaba aya private rice miller ngathia na thiage at my own time ria ngona ndirenda mbeca ngagithia kana ngakiendia rio tondu riu gukigiro mbeca na ndiramenya ria ngakiheo no na kuri ithei cia andu kiumbe maundu ti mega amu murimi aragurirwo kilo ya mucere na ciringi 60 no thoko-ini kilo ya mucere uyu ni ciringi 130. Ni mahotire kuoya mucere na moyaga na limit maheaga murimi kiwango kia 20 shillings per bag. Arafu thereafter arema twarire raundi ya mbere ni mahotire kuriho no tugicoka kuigua matwarire raundi 2 matiahotire kuriho. Mwena-ini wa atongoria a gicigo giki matongoretio ni murugamiri wa wodi ya Tebere Gadson Mushina akiendekithia arimi makorwo makirihwo niguo kunina wagagu uria uriho. Kungithie na mbere na njira ino ya gukorwo murimi ndararihwo wa mbere andu aitu ni meguthie na mbere na guthina muno makiria tondu andu aingi mathiaga gukua inputs na nigetha mahote kurima mucere ucio aingi ni megutahwo ni mabengi maria mamahete maroni macio ma kurima micere yo ciana ndaikuremwo ni guthoma maundu maingi ni meguthukana kugie na uthini muingi muno thiini wa itura riri ritu na uwi wega ati mucere niguo koragwo wi mugongoto kana backbone ya itura riri ritu. Murimi wa mucere ota Fred Mwangi akoretwo ageitirira kio giake na kuruta wira muritu wa gutungata mucere wake ari na itanya ati ni egukorwo akigunika no na thutha wa riendekithia ria mutongoria wa bururi ria kuguna murimi wa mucere arathii na mbere na gukua ngoro kumana na marihi maria moru arakorwo akirihwo. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga Njagũ Wainaina wa Kiarie.